Haya. Kai. Kumbe kagari kalikuwa kai kampuni. Amaza tuko live. Mushene. Mushene. Haya. Anyway. Shida watu wengine wakuanga nini? Haya. Wow. Kegela ya train keta kila kigethiri kendo. Karibu. 3 sharp. How are you? Good evening, good morning. Nĩ ihinda rĩa mbura na twekirĩrwo mũno Ngai. No ũrahumbĩra kweli? Eni. Hihi. Mkoaje watu wetu? Tũraihũkĩte ta kĩrĩa. Twĩ sawa kũu? Tũkuhakuhĩrĩria tiga gũkĩraihũka kĩrĩa. Tũngĩkĩraihũka nĩ ingĩ tũhane funny. Good, muko sawa, good to see you. Twĩ kũndũ gwĩtagwo Naivasha na tũkĩte gũkũ tondũ nĩ tũramwĩrire nĩ njũĩ kũrĩ andũ maronire ndekĩra mbica ndĩramera we are coming to Naivasha and we are launching something big. Na nĩngũkwĩra kĩrĩa kĩratũma ngwĩre atĩ kũndũ gũkũ nĩ kũndũ waga kũgũra nĩ ũkerira. Ndaigua kũndũ kũrĩa waga kũgũra nĩ ũkerira. Kabisa. Nĩngũkũhe itũmi ciganona iria cingĩtũma wĩtĩkie atĩ nĩma waga kũgũra nĩ werira. Yes. Koguo rĩ amba wĩte mũratagu angĩkorwo ndũramuona gũkũ nĩgetha ũtigĩrĩre nĩ aingĩra tondũ ndingĩenda atuĩke atĩ nĩ ekũhetũkĩrwo nĩ ũhoro mwega. Nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ meriragĩria Naivasha kũrĩ andũ aingĩ maugaga ndĩrenda sea view. Ĩtagwo sea view, lake view. Lake view. Okay, no ũndũ ũmwe. What is the difference between sea, ocean and lake? Location. Location. Sea iko Mombasa. Lake iko Naivasha. Ocean. Ocean pia iko Kariadusi. Kana kiri element taita. Exactly. Okay, fine. You have an idea. Kiria weka ri wi murutwo mugi wa dukania ndeciria nima but no agwa. Nĩngũkũrĩte kĩũria gĩa Windward. Wajira ndũigua kĩũta kĩu no nĩ gũcoka gũthomithia icio baadaye. Andũ anga ireke ndĩmwĩre korwo mwakira murote mumenye nĩ haha nĩ ndĩ haha rĩ ndĩ haha ndĩraigua mũrurumo wa ngari cia barabara ya Naivasha Mai Mahiũ Road. Yes. Kuma haha ndĩgũthiĩ Naivasha town 10 to 12 minutes. Na ndĩigua ũguo nĩkĩ? Tondũ haha nĩ ũraingĩra kilomita ĩmwe ngamĩhe ndagĩka 2 tondũ tirami. Na hau naho kuma hau gũthiĩ Naivasha ndagĩka 10. Wĩ haha no ũthiĩ magũrũ umĩre barabara ĩrĩa ĩna ngari. Nayo Lake View ĩrokĩra ha. Wĩ haha nĩ ũrona iria? Ai, ĩrĩrĩ tambũrũkĩte. Nginya mũndũ aratangĩria magũrũ harĩa rĩrĩ. So nĩkĩo kĩratũma ndĩmwĩre tokorwo hihi wanekorwo ũkĩgũra Naivasha but you have never ndũrĩ wagũra ndũrĩ wakuhĩrĩria Lake View harĩa tũrĩ. Tamba mageithie. Wĩ mwega mwĩroreri wa Barothi TV. Amarĩtwa njĩtagwo Rosemary Mbũgua, CEO Site Point Properties. Very good. Ũtũire kũ mwana itũ na ndikwĩrĩga? Ngai niĩ ndĩrĩ o gũkũ. Nĩ maũndũ maya ndĩrakĩcaragia na nĩkĩo ndacoka ndonire kanyamũ kega. Ũrarĩ gũkũ hana ndagĩtarĩ Kĩmani Wariangũ ũrĩa ũnjĩra ndĩarĩ Boni Forest ngĩetha kamũmera. Nĩgetha njũke he andũ kamũmera kageni. Nĩkĩo ndacoka na maũndũ mega. Yes. Very good. Wabici ĩrĩ o harĩa Runda Mall. Wabici ĩrĩ o harĩa Runda Mall. Au nĩho tũramwenderia mĩgũnda na tũkamarutĩra taitũ. Mũhingũraga rĩ narĩ? Tũhingũraga kuma Monday nginya Saturday. Yes. Very good. Tatuire twĩ ha wega kahora.
Twe Naivasha handu hetagwo Oasis. Oasis. Yes. Na kuma Oasis to the property where we are ni just 1 kilometer. All right. Yes. Na we haha twina view ya lake na twina view ya Mount Longonot. Na ndukehere mitambo-ini tu ni tugukuonia Mount Longonot na ni tugukuonia iria. Yes. Ti kwirerwo ni uguciona. Na twina view iyo ni view kweri Suswa Railway Station. Reri iri haria kianda ona kuri undu ungioka mugithi ugere haha tondu hatoka githaa giki gia thaa kenda turi live ko ndukae guthie haraya twameria indo cigana ni mekuona twameria lake view Mount Longonot railway Suswa Railway Station na haha turi bado kwina Mai Mahiu Road. You can see the vehicles from the side. Riu gweta uguo na gikuyu twagweta ciothe na githungu cigweta na gikuyu nigetha manyite wega woiga oiga hena reri ya Suswa hena kirima kia Mount Longonot ata kirima kia Mount ni kule kirima kia Mount kirima Mount Longonot Mount Longonot na hena view ya lake gweta view na gikuyu na ni urona iria ya Naivasha na pia ni urona farafara ya Mai Mahiu haha site. Very good. Indo inya gikuyu gicama ati ni urona kirima kia Longonot ni urona iria farafara ya Mai Mahiu guthie Naivasha iri haha thutha witu ni kilomita 1 koguo ngiambata haria ni ukumiona kuma haha guthie farafara iyo ni kilomita 1 kuma haha guthie Naivasha ni ndagika 12 na tiria weragwo turecireria estimate apana nie thimita na ngari yako na thima ni undu wa andu aya nigetha ndimahe kiria ndirenda we ni ungiramerie ni approximate ndagika 8 apana nitwanyitana wega koguo gikuyu ni wiriragiria kugura Naivasha andu aitu tugukwenderia tari gukuhe why because kaire tugakarajirire atiriri ni kararirigiria muno guka Naivasha na riria konire project ino gakimenya mwirori wa Barothi wa Thayo TV no akone araikarirwo ni kugura Mwalimu Farm tondu kurari na goro na tucokerie ngatho ari othe wagurire Mwalimu Farm asanteni sana ndecire 90% sold ironete kurikirira ngai to murathime muno makiria now guku ri to koma neciriria ri mwakiende milioni igiri aiko iria ri hau ri na by the way ndumere ukiuma Naivasha ogioka ri ni uratiga barabara ya kuingira mikawa-ini iria minene ugoka ukionaga mikawa kambuni cia mabati kuu ni gukwira atiriri no wake mucii wa guikara u ni mucii wi haha haria mbere hena mucii wi haha hena micii haria ona haria bado na hena micii haria na ni kindu urona na maitho ka site tikiria gia kwirirwo na akiona hena mucii ungi wi haria ha hena micii itatu na he ungituona munene muno haria mbere koguo ri na hena mucii haria ni jindu kuonete ni hangi ungigikia ritho wega ni gukimiona andu a Ngai haha tutirendia goro na nie ndirenda umahe thogora thaa ici na ndukahinyiriria andu aya sawa sawa kiate to riu nitwiganire view riu ati gutwike ati riu ni gukemenderia goro ndirenda umahe bei njega nigetha onayo meigue me mucii tondu matikiriga gukuona na onjurithirie biu tondu wina kiria wina hema aya ukiriha na mieri 3 botige size ni ki size ni 50 by 100 50 by 100 that's an 8 exactly okay ni mukinyu 50 by 100 price ukiriha na mieri 3 ukuriha 670 ati buroti ino ni ya muigana wa 50 by 100 niyo twitaga 80 ukiriha cash kiri 670 670,000 uri na mieri 3 nayo installment ukiriha na 4 months ukuriha 710 kukuriha kahora ni mieri ina urihe 7,700 10 ni ura imagine mweri umwe ukoro honoketie 440 ndukiriha na mieri 3 urihe cash urute 670 nithonyithana na maundu mothe ni title inclusive maneno yako yote it is sorted koguo iko ni wirirageria Naivasha
ndĩrenda nyambe nguonie CV nĩgetha ũnjũrie maũndũ macio mangĩ mothe ũgũbatara, because I made sure atĩ maũndũ mothe nginya bacon nĩ njĩkĩre. Nginya bacon nĩ njĩkĩre, ndũgamĩte bacon nĩ by the way. Ndũgamĩte bacon nĩ na bara na namba 2 na namba 1. Number 1. Yeah. Namba 1 na namba 2 na bara. Na deposit. Deposit be shigana by the way. 100,000. 100,000 deposit. No woya buroti igire ungirakara. Yes. Ithatu. Ona ciothe magenda ciothe. Koguo mũno oke anyitithanie buroti nye wike. Eni. That's koguo amenya ni ũraigua mũrurumo wa ngari. Yes, ni ndĩrawigua. We haha. Yes. Ndiarega mwanagũra. No andũ anaigua mũrurumo wa ngari we harĩa wari. Wanagũra na andũ ndona iria rĩrĩ ndĩrenda gũkuonia. Reke ndĩmonie nĩgetha metĩkie rĩrĩ ũguo ndĩramera nĩguo kamwana ũyũ. Haya, wacha niwaonyeshe sasa, mũrore wega haha. Haya, ndika nĩ mũrarĩona nĩ handũ nginya ũngĩcita ũngĩthiĩ magũrũ. Nĩcithi mũndũ ũngĩhota gũzoom makĩria ma hau, but ũngĩrora wega nĩ ũkuona rĩu nĩ iria. Sawa sawa, very good. Haya, ũgĩcoka ũrore mwana ũrĩa ingĩ zoom nĩ ũkuona kĩrĩma kĩrĩa nĩkĩo Mount Longonot. Nĩnjũ nĩ ũrakĩona wega, kĩu nĩkĩo Mount Longonot. Barabara no wage kũmĩona wĩ harĩa ndũgamĩte, no ingĩhota gũ zoom gakona karĩa ũngĩrora wega harĩa mbere ndika no ũhote kuona wega. Ngeri kuoya thimũ na igũrũ nĩnjũ ya live ndĩhotaga gũ zoom piyo, koguo nĩ ngũgũtũmĩra video, no ũngĩũka mũgũnda-inĩ nĩ ũgũciona wega mũno makĩria. Ũndũ ũngĩ gũkũ gũtirĩ na kĩrĩa flooding. No na twĩ site. Athikĩrĩria na mũthikĩrĩrie wega, tĩri wa gũkũ ndũnyitaga mũndũ. No ũrĩa tũhana. Ngari ũkĩte nginya haha na ndĩrĩ handũ thiribĩte. Nginya gacĩra karĩa tũingĩra nĩ karĩa keragwo all weather road. Very good. Nĩ mwanyita title deed ciothe irĩ tayari. Buroti ici ti nyingĩ na tuoka kũrugũria na njĩra nguhĩ. Deposit nĩ 100,000, wa cash nĩ 670 ũrĩhe na mĩeri 3, wa installment 710 ũrĩhe na mĩeri 4. Wenda kũhonokia 40 rĩha cash na mĩeri 3 tũrĩkie ũhoro ũcio. Na nĩ tondũ otana wa CEO wa Barothi TV. Ndĩrenda gũtuga andũ 5. Ndiahotire kũmatuga Mwalimu Farm, makorire ndĩ busy. Nĩguo ndagĩa tũmahatha rĩu ndarĩ busy. Warĩ busy. Nĩguo ndagĩa tũmahatha. Onokorwo ti nĩ ndagĩa nĩ nyina wa ndũrĩ. Athuri ũkoraga meha waikarire gatĩ hau nja, ngĩũkire kũgĩa twana. Waragĩa na ndũĩ ruo mũndũ aiguaga. Rĩu rĩ nĩkwenda gũtuga andũ 5. Ndikũmatuga na kĩndũ kĩnene, no ngũmatuga ĩta kĩndũ too special, tondũ ndanatuga na kũrĩa kũngĩ. Ndanamatuga kwa Alfred nĩ mũrataguo, ndanamatuga kwa Maina nĩ mũrataguo. Nĩ ndĩrenda gũtuga andũ aya maigithagia na Site Point Properties Limited. Nĩgetha mamenye ona kuo tũtirĩ ũkari. Nĩ njũra riguo ngũmatuga atĩa? Ndetereire mũno hau kũigua. Ndokai kuona hewa ngamũtuga hĩndĩ wengĩ tondũ nĩ kũraura. Withi. Nikĩria nĩ jaketi. No nyambure busy akĩhangania na ciana. Haikagia jaketi rĩ ndakora hatirĩ. Ndũngĩmũnegenia tondũ rĩu rĩ. Andũ acio nĩ aingĩ nyũmba. Nĩ aingĩ. Na nĩ ũrageria. Na ingĩ ticanyi nũke na jaketi ũcio cinĩagĩire mũndũ ũngĩ rĩu ona ndingĩgũra. Kaba njurĩrwo andũ arĩa homa ndĩmwene ũtaikirie jaketi. Rĩu rĩ andũ Ngai ndĩrenda gũtuga andũ 5 tu. Na ndikũmatuga na kĩndũ kĩnene. Please just to appreciate you. Nĩ ũndũ wa ũrĩa mũrekire Mwalimu Farm. Because we really appreciate. Andũ 5 wa mbere. Ateigana? 5 wa mbere. A mbere. Nĩ ngũmarĩhĩra o mũndũ 20,20 arĩa mekũgũra cash. Nĩ twanyitana? Kabisa. Andũ acio 5 rĩ ndamarĩhĩra 20 gwa kamboni megũkorwo makĩrĩha 650,000 cash handũ ha 670. So just 5 people. 5 people cio nĩ mbia cigana? Nĩ 100,000. Nĩ 100,000. Very good.
Okay. Na njira ngwendera na ngiri 100 igayanwo ni andu 5 arĩa mekũgũra cash ngiri 20 na ngoro njehereire wahe offer njega pio otugĩte andu 5 ri we sawa na good to go ndamwe kumwamũkĩra. I know people love Naivasha because Naivasha is a nice place na ndamwenderia handũ personally ingĩgũra reke ndĩmwĩre. Okay, ndiyo formula ĩrĩa ĩrahũthĩrie kuona handũ haha but I've seen people struggling kũndũ mangĩendia Naivasha and this is a very nice land. Sure. And nĩnjũona ĩno wa kampu gũkũ ũgĩetha mĩgũnda nĩ ũrĩte thĩna piũ no Ngai arakũroketie handũ hega. Ti kawaida kuona handũ ũrenderio kilomita kuma barabara yami harĩa ngari iragera cia ndika citagwo Southern kana Northern Corridor. Cirathiĩ Maraba, Kisumu. Exactly, ciothe igeraga harĩa kilomita kũingĩra, not forgetting kuma hau gũthiĩ Naivasha nĩ ndagĩka 10 gũka haha nĩ ndagĩka 12 ũkorwo wĩ Naivasha taũni. What else do you want? So andũ a Ngai akorwo nĩ ũkwenda haha taito ĩ tayari tũiga wega cash nĩ 670 ũrĩhe na mĩeri 3 installment 710 ũrĩhe na mĩeri 4. Wenda ku avoid kũrĩha ngiri icio 40 rĩ kĩrĩhe cash na mĩeri 3 ũkorwo ũrĩkĩtie deposit ngiri 100 sawa sawa. Na andu 5 CEO wa Barothi TV ni amarihira ngiri 2020 nĩ kumwambĩrĩria icio na ndamba gwĩkĩra account inĩ ya SitePoint eta njĩra ya kũmũhingũrĩra account nĩgetha wewe tũirĩgeria kũrĩ andũ maneganaga mũno tondũ marehaga gũkũ Naivasha na tondũ ndaingĩra rĩ moke ingĩrai they unlock the namba cia thimũ 0798 008 008 008 kana ya CEO 0710 kahora 55 08 94. Shokera rĩngĩ 0710 55 08 94. Very good. Tũtire kiugo na kĩngĩ tũkuongerera nĩtwakuonia iria na maũndũ mothe siwe uko sawa. Very good. God bless you so much. Igira gũkũ wehurĩrie gaku. Bye bye. Bye.